Tukiambĩrĩria kaunti-inĩ ya Machakos nĩ atĩ mũrutwo ũmwe wa kĩrathi gĩa gatandatũ thukuru-inĩ ũmwe rĩu nĩ ahithũrĩtie atĩ nĩ anyitirwo kĩa hinya nĩ mũrugi cukuru-inĩ ũcio. Kamwana kau kaugĩte mũrugi ũcio akahenereirie na mũcere kũrĩa akanyitire kĩa hinya nyũmba-inĩ kũrĩa arugagĩra. Nilitaka kufagia nikaenda kwa jiko hapo ndani kaongezea mchele na supu, alafu nikakula. Alafu huyo mtu akaenda akafunga mlango, alafu akaanza kunitoa nguo. Na kuo Kirinyaga nĩ atĩ gavana wa Kirinyaga Anne Waigũrũ kwa ihinda rĩa mbere nĩ augĩte ndakahũranĩra gĩtĩ kĩa ũgavana ikereka rĩa kerĩ mwaka wa 2022. Gũkĩrĩ ũguo nĩ orĩtie aruna ake arĩa manyoteire gĩturwa kĩu kũmũhe mweke arutĩre aikari a Kirinyaga wĩra. Arĩtie ũũ akĩhingũra thoko ya kĩrĩu mwena wa Makutano. Na unajua unaweza kuwa unajaribu kunipiga nisikokuwe gavana na zingine hata kiti ya gavana sitaki. Unaweza ujui kama Mungu kila amenipangia, si ndio? Hauwezi jua mpango ya Mungu. Iko mtu anajua mpango ya Mungu. Na kwa mwena wa Murang'a aikari a Ithanga gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Gatanga marĩ hatĩka-inĩ nene ya wagi wa maĩ. Thĩna mũnene nĩ atĩ maĩ marĩa manini menamo maihũirwo nĩ gĩko nĩamu marahũthĩrwo nĩ andũ, mahiũ mao o ũndũ ũmwe na nyamũ cia gĩthaka. Na rĩrĩa maĩ macio tũragũra mũtũngi wa maĩ ũgĩkinya gwakwa niĩ Wanjirũ nĩ ciringi 50. 50 o rĩngĩ ndirĩ. Koguo ingĩga 50 gwakwa nĩ kwararĩrwo. Ithima citũ iria ithũkĩte boreholes ta ya Mugumo, Kĩathani na nginya Gacagi andũ aitũ mathondekerwo. Na mũthia nĩ atĩ ahunjia kuma Mathĩra kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ nĩ mareganĩte na rĩendekithia rĩa mũmbunge wa Kangema Mũturi Kĩgano rĩa gũthundũra watho wa kũramata makanitha. Ahunjia aya maugĩte thirikari ĩthuthurie makanitha marĩa makoretwo makĩhĩngĩca arũmĩrĩri ao na mamatacũkĩrie ikinya rĩa kĩwatho. Tũtirĩ tũraigua kanitha ũnegenete nĩ ũndũ wa tungatĩri yake. Nao arĩa maratongorio ng'ondu gũtirĩ ĩrĩra complain nĩ tondũ wa mũrĩithi wayo. Nakĩo tũrakĩũria andũ a media na thirikari matigetĩkĩre kũhũthĩrwo ũũru gũkĩrĩra kanitha. Handũ-inĩ ha Kameme TV mũtambũrũko wa mohoro, rĩtwa rĩakwa nĩ Elena wa Gacũmwo.